tuwazawadi akina mama, akina baba. Hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩa matabanĩtio nĩ ataaramu a ũrĩmi kuma kambuni ya Bayer nĩguo gũthomithia arĩmi wandi wa mbegũ ikinyanĩire ikĩro. Ataaramu a ũrĩmi kuma kambuni-inĩ ĩno makĩũria arĩmi gwĩtĩkĩra kwĩhĩmbĩria mbegũ iria njega na ikinyanĩire ikĩro nĩguo gwĩthemana na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩendia mbegũ itarĩ njega. Nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa gũka kwĩra arĩmi ũhoro wa mbegũ iria ciagĩrĩirwo mwena ũyũ wa Mwea na nĩguo mahote kũhanda mbegũ ĩrĩa specifically ĩthondeketwo ĩhote kũringana na temperature na mbura ya area ĩno ya Mwea. Koguo twĩna gĩkeno mũno gũkorwo gũkũ Mwea tondũ arĩmi a Mwea nao nĩ makwenda kũmenya nĩ mbegũ ĩrĩkũ njega ya area ĩno na kũmahe guarantee atĩ mbegũ iria irauma Bayer nĩ ikũhota kũmahotithia gũkinyĩra mwĩhoko wao wa maciaro maingĩ kuma mĩgũnda yao. Kwĩna mbegũ nyingĩ citarĩ certified, kwĩna mbegũ nyingĩ fake na nĩ tũnyitanĩire na thirikari kĩhonge gĩa thirikari gĩtagwo KEPHIS kũhota gwĩkĩra sticker harĩ mbegũ ĩrĩa mũrĩmi angĩhota scratch ahote confirm atĩ mbegũ ĩrĩa arahanda biũ nĩ certified seed. Ataaramu aya mongereire atĩ wendia wa mbegũ njũru ũkoretwo ũgĩcũngĩria gũcoka thĩ kwa magetha na bũrũri ũkagũmĩrwo nĩ ng'aragu. Manahanda fake seed na tondũ ĩkuo tondũ ĩthondekagwo tondũ kũrĩ na afanyibiashara marenda kũrĩa kĩrĩa matarutĩire wĩra. Arĩmi arĩa manahanda fake seed nĩ moĩ matihotaga kũgetha matihotaga kuona magethi marĩa mategemeire kuma mũgũnda wao. Harĩa mbegũ certified ĩkũhota kũhe mũrĩmi guarantee atĩ nĩ akũhota kũgetha ngunia 10, ngunia 20. Fake seed ndĩkinyagia nginya ngunia 1. Mũrĩmi ahanda nginya magethi macio ma ngunia 1 nĩ hinya kuona. Na kwoguo o ũrĩa arĩmi makũhanda certified seed noguo makũhota kũruta ngunia nyingĩ ka magethi maingĩ kuma mĩgũnda-inĩ yao na noguo makũhota ku promise food security. Arĩmi magĩtũgĩria mathomo maya maugĩte hĩndĩ ĩrĩa mahanda mbegũ njega magetha makoretwo marĩ mega na magakorwo nginya na irio cia kũhũnia mahiũ mao. Mbembe atĩokaga wega rĩmwe kamũbembe karũgamĩte ũguo na no ndĩrabindi no rĩa ndamenyire thiri ngĩũka ngĩthomithio nĩ Mr. Wachira na Kĩbũrĩ and the rest of them bandaga mbembe ĩyo ĩmwe. Mbembe ĩno ya Ndekapu nĩ tuonete ĩgĩtũteithia mũno. Nĩ tũbandaga 90, 89 na thĩinĩ wa eka nĩ tũrutaga ngunia 40 nginya 44 na mwena wakwa kwanja niĩ nĩ indithĩtie mũno tondũ nĩ ndwarĩte mwana college ekũrĩa Mĩcuki Technical arathomera wĩra wa thitima na nyendagia mbembe nĩketha ngona mbeca cia kũmũthomithia tondũ mũthuri wakwa atĩ mwandĩke ona nĩ ndĩmwandĩke tũrutaga wĩra wa kũrĩma. Ngacoka ngakĩra nĩ mbembe ĩyo it is tolerant kwĩ mĩrimũ ĩgĩũka ngĩmenya gũbindi mbembe yo wega mũkulima mwega mũno. Ũrĩmi wakwa ũtũmĩte niĩ ndĩtabotete kũgũra kagombe ngĩgũra kagombe ngĩrĩithia na kĩrĩa ndĩrarĩithia nakĩo. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũng'ethana tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩmakungia wara na kwendia mbegũ itarĩ njega. Tafadhali ũgerie mbembe no nginya 80, 89 onao maciaro mao makoragwo mega mũno. Ndũngĩũria atĩrĩrĩ acora tani mũrĩmi abotete gũtwara mwana college na ndĩ single mother ngathomithia nĩ gĩtĩo kĩigana atĩa kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tunaomba wenye wamesimama na si